Kwa ihinda arwaru arĩa marenda gũthĩnjwo kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩtangĩka kumana na raini ndaya makĩenda gũtangĩkĩrwo, ũndũ ũyũ ũkiumana na macini ngũrũ iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũkinyanĩria motungata maya. Nĩ gũcererwo gũkũ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta kansa gũtherema mwĩrĩ-inĩ mbere ya kũmenyeka na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na maithori na mbiru nene endwa ao matorio nĩ mĩrimũ ĩno. Ĩndĩ rĩu maũndũ maya gũcenjia na nditi ya ũrigitani ĩhũthahũthe thutha wa thirikari ya Kiambu kũgũra macini cia kĩrĩu sekta-inĩ ya ũrigiti iria nĩ cia gũthũrima na kũrigita mĩrimũ ciĩga-inĩ cia thĩinĩ mũno mwĩrĩ-inĩ, ikinya rĩrĩ rĩkĩgwetwo ta ũtheri muoneku. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũrigiti Kiambu ndagĩtarĩ Patrick Nyaga arauga mĩrimũ ta kansa, ulcers na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ nĩ megũcoka gũkũranwo tene na arĩa marabatara gũthĩnjwo makoya ihinda inini mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mararaga raini ndaya metereire ũtungata ũyũ. Be able to take care of the machine, to be able to take care of the patients, to be able to get the biopsies and process them. Then we will set a second state-of-the-art center again in Thika. At the moment, we are concentrating on upper gastrointestinal tract scoping, that is the esophagus, the mouth, the esophagus, which is also called the food pipe, the stomach, and the duodenum, the upper small intestine. Akĩaria hĩndĩ ya kũgathĩka macini cia endoscopy thibitarĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa arigitani kuma kaunti-inĩ ingĩ maracerete kũnorwo makĩria harĩ ũhũthĩri wacio, Nyaga augĩte ndagĩtarĩ 20 nĩo mahetwo morutani ma gũtũmĩra macini ici cia kĩrĩu na makĩria ma arwaru 30 nĩ marĩhotaga gũthĩnjwo na gũthũrimwo mũthenya hatarĩ mĩhĩnga. Now, as our people are being trained, we already have 3 surgeons who are trained to do this. In the county, we have 2 other physicians who can be able to do this. So we have a starting quorum of about 5 doctors who can be able to do this, whatever. They had been trained earlier. Mũtaaramu wa gũthĩnjana ndagĩtarĩ Pankajani arauga ũgũri wa macini ici nĩ ikinya rĩa bata amu ĩrutaga mawĩra matangĩrutĩka nĩ macini ingĩ na ũhũthũ makĩria. This is the ECAP program by the European Union, and the donation of a tower was carried out to Kiambu about 3 months ago. And with that tower, we plan to carry out the ECAP project, which is parking a capsule at the lower end of the esophagus to assess the bouts of reflux that patients have. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbũgua.